Gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri wa kana, hahũ ya thirikari yarĩ atĩ bũrũri waya gũkorwo na arwaru 10,000 a mũrimũ wa COVID-19, no thutha wa kũhanyũka kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, ona ĩmwe ĩgĩtaũrwo ta yarĩ mĩritũ, ĩronekana ta ĩna maciaro. Mweri wa kana ũtigĩtie thikũ ithatũ tu ũinĩkĩrĩre, arwaru arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 363, andũ arĩa ahonu nĩ 114, na kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũkuĩte, namba ya arwaru arĩa makuĩte ĩkĩrũgamĩra 14. Having today confirmed some 8 new cases. And these 8 new cases come equally from Nairobi and Mombasa, because we have got 4 from Mombasa. Ithabu rĩrĩ nĩrĩo rĩtuĩkĩte mũthingi wa rĩciria rĩa gũcokereria mũtũrĩre o ta mũtugo. Igeria rĩa kũgerera barabara ĩno rĩkwambĩrĩria na kũhingũrwo kwa mĩkawa ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo mawatho na mĩkana mĩerũ. Wa mbere, mĩkawa ĩrĩa ĩkũhingia mawatho maya ĩrĩhingũragwo kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũbango wa metha na itĩ no nginyagia ũcenjie, metha cikĩraihanĩrĩria na mita 1.5 na cikorwo ũndũ atĩ andũ arĩa maikaranĩtie metha-inĩ ĩmwe maraihanĩrĩirie na mita 1. It is not a license to start opening alcohol sale across the country. Alcohol shall only be sold with those having meals in the normal manner in a restaurant. We have not opened bars. Igũrũ rĩa ũguo, andũ othe maraheana motungata matiganĩte mĩkawa-inĩ no nginya makorwo mathimĩtwo kana mena mũrimũ wa COVID-19. No thirikari ndĩthathaũrĩte nũ kũrũgamĩrĩra thogora wa gũthima aruti a wĩra mĩkawa-inĩ. Thogora wa gũthima mũndũ ũmwe nĩ ciringi 2,500. Anybody walking into a restaurant must wash their hands first. They must sanitize themselves. They must have a mask. Koguo tũgũthiĩ ona mbere tũgĩtuĩkaga data driven, tũkarora harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ ũngĩ twagĩrĩirwo twĩke nĩguo burden ĩrĩa ĩna wa Kenya nayo tũmĩikũrũkie hanini. Mawatho-inĩ o maya ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, thirikari yugĩte atĩ mũkawa o wothe wĩna itanya rĩa kũhingũra mĩrango yaguo no nginya ũthime ũrugarĩ wa mũndũ o wothe ũraingĩra na ũrĩa wakĩria degrees Celsius 37, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkamenyithio o rĩo. Arugi onao no nginyagia rĩu macoke kũraihanĩrĩria, na igũrũ rĩa mothe mũndũ waingĩra mũkawa-inĩ arĩikaraga metha-inĩ yake etereire gũtungatwo. No tũtirĩ tũrakinya desired point ĩrĩa tũngĩenda nĩguo tũkorwo twĩ convinced atĩ intervention iria twĩ nacio nĩ njiganu cia gũtũma rĩu tũcoke life as normal, tondũ twahota gũ put effort ĩno yothe tũputĩte ciumia nyingĩ yothe tũmĩ put to waste nĩ gũkorwo twĩna ihenya. Mũbango wa gũcokereria mũtũrĩre o ta mũtugo gatagatĩ-inĩ ka mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũndũ ũrabatara ũcamba, na thirikari ĩreka igeria na kũhingũrĩra mĩkawa, na moimĩrĩra nĩmo megũtuithania mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo harĩ kũhingũrĩra mĩhang'o ĩyo ĩngĩ yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.